Bodi ya thibitarĩ nene ya Kenyatta kũria mũndũ ũngĩkorwo na ũira wĩgiĩ kũhamwo kwa atumia eyumĩrie nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtabania ũthuthuria. We will do everything possible to ensure that we nab those petty crop criminals. Atongoria a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi kuga gũkinyanĩria rĩu nĩmaikĩtie ngono ekwĩrwo 35 arĩa makoretwo makĩiya na kũnyamaria aikari a Nairobi. Hii ni hujuma na ni njia mbaya ya kuhujumu bunge. Ngwatanĩro ya NASA kũũria ambunge ayo matikananyite itemi harĩ kũhĩtũkia mũtaratara wa kwaga mwĩhoko na ambunge na aregani a Jubilee. Na nyitanĩra na Maina Kĩhumo agĩkũrehera riboti kuma Pokot ĩgiĩ igongona rĩa kũrũgia mwanake kuma gĩkĩro-inĩ kĩa wanake nginyagia gĩkĩro kĩa ũthuri.